Ni mimi. Akiaria ari itura-inĩ rĩa Njothi-inĩ sub-county ya Imenti ya Gatagati, munene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Meru Ephantus Kariuki augĩte honge ici cia mũingĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũtungata ũyũ wa cioro na ũtungata ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhio. Meru County nĩ twĩkĩrĩte bidii sana na nĩ tuonete andũ etu menjete cioro kuma mwaka muthiru rĩrĩa tukoretwo twina kampeni ya Chimba Choo campaign. Araragia kũrĩa aracereire aikari itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa maikĩtio ngono mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa wagi wa cioro mĩciĩ-inĩ yao nĩ magĩa nacio. Ongereire kuuga atĩ nĩ magũtwara kambĩini ĩyo mathukuru-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na cioro njiganu nĩguo kũgitĩra arutwo kumana na mĩrimũ ta kũharwo. Mũbango ũcio wa Chimba Choo campaign ũkoretwo wĩna umithio amu nĩ mahotete gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 97 kĩa aikari a mwena ũcio kwenja cioro. Na percentage ĩno ĩtigarĩte 3% nĩramenya nĩ arĩkũ nondũ twĩna marĩtwa mao onthe arĩa matarĩ na cioro na arĩa menjite tugakorwo tukimathingata rĩngĩ o mũciĩ nĩgetha tuone mai na cioro onthe. Aikari a itũra rĩu rĩa Njothi-inĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wao Meshak Kĩrĩmi nĩ makenereire mũbango ũcio. Kitu ya kwanza kufanya kama uko na mboma, jenga choo. Na ndio naimiza hata kwa mkutano. Kama wewe ni kijana umepewa shamba na baba yako, kitu ya kwanza kufanya jenga choo. Kabla hujajenga nini? Hujajenga nyumba. Sababu kitu ya kwanza mimi najua inasaulika sana. Choo ndio inasaulika kuliko kila kitu kingine yote. Na magonjwa mengi yanaingianga wakati wa mvua. Ndio sasa tunajimundu, kila mtu anajibundu atengeneze choo yake ili mboma iwe ni iko na ushapi kabisa. Nashukuru tu county government juu wanakuja kutuangalia ili tusipatwe na magonjwa kama haya cholera, typhoid na diseases zingine zile zinakuja kutokana na uchafu. Na wahamisa wale ambao hawana choo wajenge choo kabisa na choo nzuri, kwa sababu wanaepuka magonjwa kama cholera ama magonjwa mengine ambaye hayafai na yanaudhuru afya ya mwanadamu. Mogete korwo matiaikirio ngono makihinyĩrĩrio gwaka cioro matingĩoire mũbango ũcio na ũritũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kĩragũ wa Mũnyũ.